Inoro hwaine na muno makiria gukorwo tugitereta maria membere itu kihindini giki gioteti Niguo na we umwe waria mahugitwo mahuri ni kamiti ya gucaria munini wa Raila agietha munini wake gituro-ini kia president ni urathire dio interview ni no ndungitwira maundu maingi megie interview yo kana kuhungwo mahuri kwau no ningi no utwire hihi gikaro kiu kirari kihana atia kwanza no nyabe kugati bururi wa Kenya ni woete makinya manene muno kiwatho na kidemokrasia tondu gwiciria tugiririkana katiba ya hau kabere vice president ekiragwo riria president acagurwo no ngianogirio ni umwe ni ungiarehirio ungi uguo ni kuga hihi ndaroragwo na maitho muno tondu ari hagirirwo gukorwo hari wakeri katiba ya hau kabere tutanarehe no njeru wakoraga in the event kugiakorirwo na uria win office ehera within 90 days gugekwo githurano no riu ucio guthikinya muthia uguo ni kuga atia no muhaka arorwo kana athurimwo na njira ciothe arorwo kana ni mundu ukinyirite haria hagirire na nima ni wega kuga angikorwo andu megukorwo magikorwo interview ni kuria campaign ni kuria andu mathia makinegena ni marumanire ndihota kumenya uma wa mundu koguo no nyende kuga ikinya riu ria gwita andu no kerwo kana maratathi maku mothe ona maria riganirwo rucio umatume ni kuonania ati ndeto yo ni ranyitwo no ritu muno no korio kiuria kia bata muno ati we wina kioneki kiriku tondu onokorwo wacagurwo na kiama kimwe ungikana ingira hau ugakorwo we deputy president wa bururi wothe wa Kenya koguo no nyende kuga ringi twita bururi ni tukoretwo tugitua matua na njira huthu muno na thutha-ini tugakorwo twina thina munene muno na ningi ni wega kuga interview ici cirekwo nacio ni ku recommend ta kuga atiri no kuga hi aeri kana atatu niega no tuge na running mate no ta mutumia ndungicagurwo ni mundu ungi no muhako nayo menye unwe tungihota gutwarana nake koguo tuge hena the official process na process yo ingi tugikiuga ni ya urio racagurwo gukiuga ni no hote kuruta wira no uyu kana uyu ni twiritwa ria kuritiari maritwa-ini maria mendekithitio hau kabere itwa riu riokire atia ndio kana ni marakwirire tondu no korwo ni urakimoririe ritwa riaku ria Mheshimiwa Munya na ria Charity Ngilu matiariho maritwa-ini ma mbere hihi ni makwirire niki matariho ka no process tuge tutiuri tondu gutia kiri ati ngigitwo advertisement andu meroma apply by mweri cigana ni ciama kana andu maikara makagwa ni ndona ng'ania no hote na matumirwo maromo maketa mundu ucio wagwetwo niguo makionekana ni akinyite no gwiciria mivango yo tuge hihi tugiuka githurano kingi ni gakorwo ona irifainitwo muno makiria gukira moria ri kuhana na njuge ati process ici ni gututeithia kumenya tondu kuri na andu 10 kana 10 no muokoyo no na acio angi matano uyu ri hario kaundu kao twamenya na ni twamenya onoko riu tiriu rucio kana miaka ingi ni andu hi mangikorwo mena itheruka rimwe kana meri na makorwo makinyitirira bururi na njira nyingi na no wega kuga ati kunyitirira maundu ma bururi to gitikiu kimwe kia deputy president kwina ite nyingi muno koguo the process ni go prepare kana guta kurora generation ewegi na riu ni obisheria tugiuga turona the bigger picture itutige kurora kiugo kia deputy president tondu no muokoyo tiothe makoyo niguo na wendekithitio ni kiama kia Ubuntu Party na ningi ni urona urarwira giti giaku kia ugavana kuria Naikuru na giti kia Jubilee hau ukona atia ndui kana kiama kia Jubilee gitionire wagiriire kana undu uyu wokire ati we waneanirwo kana wendekithirio ni kiama kia Ubuntu Party na ningi bado urio kiama-ini giki nituwi hau kabere ni wahanite ta wi kiama-ini kia Ubuntu na riu tukona ati urarugama na Jubilee gwiciria wa mbere ni kuga atiriri gutire watho ugite ati no muhaka urecommendwo ni ciama koguo nawe wangeci no uge ng'ania ni mwega ona professional body ya accountants na madagitari mothe no mauge ng'ania ni turona koguo gutire mawatho mari ati mekiritwo ni gutuge watho ni warumirirwo ungi ndwarumirirwo na nikio twauga
ino ni hindi ya mbere maundu maya marekika koguo cia tugithi ithurano cia keri ni gukamenyekana okwandu makerwo ma apply kana nia kana no ningi dirikanie andu aitu ona Kalonzo anominatirwo kinya ni KANU koguo hatire handu heritwo ati wi wake magiaku no muhaka nikyo gukurehe ona no nominatwo ni nyingi na nikyo na tena presidential candidate anominated ni ciama ta 27 koguo no nyende kuga ati ni wega muno first of all I mean Jubilee tondu no twende go consolidate kura citu na Ikuru ni mucii witu na to mucii witu no tuge ni Jerusalem witu tutingienda na aria mo international politics ni mo mucii wa Jerusalem utura ungenganagirwo miaka yothe koguo ku ni kuo gwitu na tutingirendire handu tukugania kura maita meri matatu na tutegite kiu na thutha-ini ucio tire muko tukirwa indo citu na kurangira andu aitu kiu nikyo gitumi twecirie ni wega tu consolidate no juge ciama Jubilee na ciama ciothe cia gwitu ni wega muno tuge ciama nicio vehicle cia ku negotiate coalition ini tugikorwo twina ciama strong ona ithine tugukorwo twina ugi munene coalition ini nicio ciho niguonaga ona news mothe no kona angi ni maroka maumite maoka makanogotiate ona mwena ucio ngi na kuria kungi kuhitukira ciama iria menacio koguo ciama nicio vehicle kana ngari ya kuhota kuruira indo iria tucingiota gucoka na muci andu atano a aria mahungitwo mahuri ni ateti akuma Mount Kenya wi wa mbere Mheshimiwa Sabina Mheshimiwa Martha Karua Peter Kenneth na aria angi giti giki kironeka kia bata muno kwi Mugikuyu niki ni kia bata muno tondu tuge tukoretwo twi miaka 10 giti-ini kiu kuma mwaka wa 2002 na kinya riu na agikorwo tukoretwo twi hau ri agikorwo ni tukuruta maitho maitu hau tutingikuruka ningi muno na wakeri andu aitu kana kura citu ni milioni 7 koguo ndingikorwo ni gakura karia gakuyuririria koguo riu na ithe no muhaka tuheo gicunji kiria gikuigana na kuria tumite na tuge ite ici kana na gitiki kia deputy president nige guteithia nigo angikorwo hena cira kana mivango ya thirikari iravango hagakoragwo hena mundu witu wa kumenya ati tutina hinyiririo na matura maitu matikuhinja ni undu wa gukorwo kwina mivango iratutigana thutha koguo tuge deputy president ona dahana minister ni karaga gacinjio ona no arutwo no miaka 5 tungiko twigiti-ini kiu mivango yothe ya thirikari kana ni budget kana ni ndu ciothe twina mundu ugukorwo ati ni araikia ritho hau na agakona ati matura maitu matinatigwo na thutha andu aya tano mendekithitio hihi niki kirarorwo ni njwe running mate no nginya agikorwo na namba no tiga running mate andu acio atano hihi no muikare muge turona atiriri tutigathi na mbere na interview cike tuneane umwe witu he mundu willing kuga atiriri aya ari kemeko interview kana uyo eko interview atwarithio through kuhungwo mahuri tutigwe ithwe kana muge ithwe uria twerora ta Mount Kenya na urumwe wa Mount Kenya tuona uyu niwe mwega tuheane ni mukinyite hau gushiria o haria ngwetete giti kia running mate ni giti gikwenda andu maraiguithania koguo undu wa mbere ni ati mundu ucio uguthi murute wira nake president in this case no muhaka akorwo ni mundu mukurutithania wira nake na mutigutinda mukihumania na tuge bururi witu no wonete mbica itari njega makiri ya miaka 5 riu koguo tutingienda gucoka haria tukoretwo turi koguo no muhaka na ithe tukirora processes ici twitikire ati the final say agirwo kurwo na candidate niguo tutigatware mundu witu na mature haro miaka yothe wakeri ni ngiuga ona angikorwo turi atano kana 7 kana 100 kaundu gaka no kega tondu ni karatuteithia tondu no menya ona twagia no mwe hau cira nduciragwo ni mundu umwe no tukenda andu angi mwakuma mwena wa east agia kuma mwena na guku tukwenda na atumia itu koguo ni wega kuga ona ta Sabina hari arari hari uria turamuona gatigo turamuona koguo kiundu giki nakio no gia tuteithia opposition a number of leaders koguo no ikinya riega koguo tungiaugire tutikwenda ihireke tenengeri uyu ringi maundu mari ona tumenyete na turathi kumenya na ona campaign ni na maundu mau mangi tutingiamenya koguo ni no njuge
process ino ni njega muno ya gututeithia kuma identify no wega ni ati orio ukaumira eto ngania kana ngania ni agakorwo akimenya ati ndanathie hau ni undu wake kiumbe athie hau ni undu wa andu aingi na matura maingi ma andu aitu na interest citu ni iriku tondu giti kia mundu binafsi ni giti interests ati uraikara giti kiu ni undu wa maundu maria mothe magikana umira mana guku kana ma uchumi kana maundu ma ugitiri wa indo citu kana ni undu wa mawira kana ni biashara citu mundu ramenya ati rucio ruroragwo na mibango ire gwikwo muthi gite giki toria ngugite ni kironeka na kina uritu muno mugikuyu angiaga kuheo uguthia atia ngwiciria no nyende kuga ati matuko mahitukite kuri andu makoretwo makihura githuri makauga maimwo mutigacindwo na ma kuheo na tia matura maitu ati gutiri hindi kungithie wega no nyende kuga ati nayo kura itu ndikahuthio kura ya Mount Kenya yothe ni milioni 7 na ugukora agimena milioni 1 kana 1.5 uguo kana milioni 2 ati no gukinya handu ati ona no gukorwo kwina mierio teyo kana nige kuheana gwitu kana kuria kungi koguo ithe no wega tuge ithe tumite matura maitu kuma na Ikuru guka menene yothe ya Mount Kenya ithe tungiuga ati giti kiu ithui no muhaka ikorwo gigwitu niguo na ithui tutumire giti kiu kurangira andu aitu na kurangira indo citu na ningiona legacy ya munene wa bururi maundu maria mothe mega ajitie ni tuyona thibitari twagwakwo no muhaka legacy yo ithii na mbere na njuge ati to muthi ira ni turaiguire undu wake ha muno ati andu aria angi maroka kuma himwe na Azimio guthii mwena ucio magoka makauga ati reri ino yokire kinya mai mahiu ati maingira ni makamiruta uguo ni ta ukiuga andu aria me mai mahiu kana Naivasha ri oti andu a Kenya koguo ri mundu uri ungikorwo hau ati meciria ta mau meho ndakanetikirie mekikeri ni tukwenda kumuona tondu ona Naivasha ona mai mahiu no Kenya o uguo acio angi ni Kenya ona kuu no Kenya koguo ri areri igoka igukinya mai mahiu itura riu ni rio fastest growing na Ikuru itu yothe koguo ri na ithio turaigua ati no gukena andu meguka na policies cingiuka cirute industrial park yo turenda guthondeka hau na ithio nikio turenda kuga na gucokera ringi tukwenda andu aria tugucagura makorwo ni andu aguthi gukura maitho utonga witu ndugakorwo ni gucoka na thutha na anake itu mage wira na rucio rwao rukorwo na wagagu urugari wa kiuteti ni wingihite thiini wa ngwataniro ya Azimio ni turona amwe ni maraumire Takingi na Mheshimiwa Mutua niki tungika kana ni mitaratara iriku tungika kana inywe mungika ta andu a Azimio gutigirira ati ni mwathie na mbere na ngwataniro eno nginya mukinye muthia gwiciria ni wega kuga maundu ma thirikari namo matikagwo narua na njira ya narua ino ta mwaki wa maveve ni maundu menda magaikara matingikika tu chap uguo na arua mekwenda makaroro na makavagwo na rino wega kuga watho uria wekirirwo wa coalition uria wathondekeirwo bunge eno waugire ungiingira coalition imwe wenda kuma uheane notice ya matuko 90 uguo ni kuona mundu uria kwenda kuma ona kuri arathi ndangiamukirwo uguo ni kuga ati watho ni utuohete na gwiciria ni wega tondu ithuothe tugithii ni twathomete watho ucio koguo ni tuge ati kamweke ga kuruga guku thii kuria ni kahitukirwo riu haria turi ni kuuriri ta guthondeke wega no ndungianjia gwiciria ni kuruga na kuria na waria macoke na guku ihinda riu ni rihitukite kiama-ini na undu withio wa watho wa ciama ni uroneka tohimbirie ritana riri ria deputy kana running mate hihi ungiheo nafasi ino ni Mheshimiwa Raila Odinga kana kamiti ino iracagura niki ukurehe metha-ini hihi niki wina kio ungirehe metha-ini ugi ati haha niho nguteithiriria Raila na niki urarehe gwiciria ni wega kuga ati ni nyumite mwena wa Naikuru kuria tungita ni ruguru na riu iria tungita diaspora population hakui kuiganana na aria maikaraga within our traditional counties tondu Mugikuyu ni arutire wira na akiruta biashara na agithie matura mothe koguo ni no njuge ndira represent the diaspora population
wakere no twende gukiuga gutiri president ukihota kuruta wire wiki koguo na ithe no twende kuga tungiheo kamweke ga kuruta nake ona tukirutaga mabururi no tugukorwo tukirehe maundu maria makonie matura maitu koguo ni continuation ya interest ya region itu nacio ni tugukorwo tukirehe na ningi muno makiria ni ati kimera giki gia campaign tuyona maundu ma azimio manjirie gwitu na Ikuru riria tutangiathire kundu kungi riria mundu atangiendire guthikiriria twanjirie gwitu na Ikuru na ona gutuika tutingiona tukinyite haria twendaga no rugendo ru rwanjirie na Ikuru na twina mati tungiheo kamweke kau no tucinjie maundu maingi niguo na waheo mweke uyu mundu wa Naikuru tukumutiga ha ni njui hwaini wa umuthe he andu a Naikuru maroria governor witu angiheo mweke uyu ri tugutigwo ha na ninge andu aria maraigwa ta matukanirwo kana confused ni undu wa ritwa riaku gukorwo ni rigwetetwo kana riendekithitio kuheo giturwa giki ukumwira ati hwaini wa umuthe undu wa mbere witu Naikuru tuturaga tugaga miaka yothe tutirikanagwo ona iti-ini cia minister na iringi koguo riria tungituika ni tukuririkanwo ona njira nyinyi tutingikorwo turi a mbere kurega no ri tondu kwina andu 11 ri andu 10 matikota kuona gite kiu kana tugukorwo turi ucio umwe kana 10 era matekuona thikũ igiri ni tugukorwo tumenyete maundu mau koguo gwicia ni wega kuga uria Mũgĩkũyũ augire ati mwana ndatuagwo ritwa atari muciari niguo koguo tweterere koguo tweterere na ninge ni njui ndutete mito yaku kana kioneki giaku ya gukorwo ugiteithiriria kana ugitongoria andu a Naikuru ungiheana itumire kusha gukorwo ati we ni ugukorwo ugithurwo ria keri county ya Naikuru wa mbere ni kuga ati muthi tuma mena ya Njoro na Naikuru na ona rucio twathima na Kuresoi North na muno tuge na ithe tutanahoya kura ringi tungiamba kuga ati ni gucokeria andu a Naikuru ngatho ni undu wa gitio kiria matuheire tuhote gukorwo tukimatungatira na muno makiria ni undu wa mahinda mau tukoretwo kuga korwo kwina thayo no kindiru mwega muno na no wega kuririkana ati Naikuru niyo county ya gatatu unene-ini tukiambiriria na mbere Nairobi ya keri Kiambu ya gatatu ni Naikuru ndikwenda kuga uria guthiite county icio cia mbere igiri na maundu ria makoretwo me maritu gucinjia hau mbere kuma uria twanjirie 2017 gukinya riu koguo Naikuru ni tuge ni koretwo i county ikindirite na ni undu uguo twina maundu mothi wa na mbere maingi muno ona maundu ma thayo tondu Naikuru na kone kundu twina ndurire nyingi na mathina maingi no njugi ati ni tukoretwo tuikarite na haria hena thina twakorwo tugithondeka wa gatatu ni ati ni tukoretwo twina ngwataniro njega muno na thirikari na munene wa bururi maundu matari mekika Naikuru riu ni marekika airport tuire turagia miaka yothe riu hakuhi kurika na tuikinya mweri wa kanana ndege cigukorwo cigioka kinya Naikuru twina iyo dry port iyo iku mwena wa mai mahiu twina thibitari ya milioni 300 turaka Naivasha twina maundu ma mai title deeds tuheanite Naikuru hakuhi 100 kuri andu aitu amwe matuire meterire miaka hakuhi 40 koguo twina maundu maingi muno Ngai atuteithĩtie gukiria maundu ma pyrethrum na avocado niguo na andu aitu makorwo mena njira ya kwĩoya iguru thoko twakite Naivasha hakuhi milioni 500 na maundu mangi maingi na ona Molo kwina thibitari turaka ya 150 million Njoro igi ya 150 million na ingi nyingi tukoretwo tugiaka koguo no njuge ati bwira uria twanjitie Ngai ni atuteithĩtie muno na twako toni ndutaga ndi wiki twinangi na twaheo kamweke ni tugukorwo tukioya maundu maya na kumatwara kurikiriria ndona andu ni marathie na mbere na kuria ciuria nyingi muno akanjira haha harabari ya mheshimiwa murie mbeca cia mathukuru nacio tukuona atia tugithia na mbere tondu ciana citu itire iracoka thukuru ucio ni mundu umwe Governor Lide muikari wa Turi na kuri na dam 12 na gutire mai miferethi tiga mai ma kwa Jane ginya Kazini School na Turi Center iyo nayo ugukorwo ugithondeka atia gwiciria ni wega tuge ati maundu maya ma riu ciana iracoka ni tukoretwo twina thina munene muno niona ni thiite micemanio ya muingi na ngarehera mwana ngero uyu arari na max 410 ciana hitukite muno no ni undu uria gukoretwo kwina ihinda inene kurari na thina murimo wa covid tukirare guku biashara ni ciahanie ta cia
coka na thutha na ningĩ garama ya igũrũ ikambata nĩ ũndũ wa maguta na haro iria ci mabũrũri ma nanja koguo nĩ wega kwamba kuga atĩ mwananchi wa kawaida ena thĩna nĩ ũndũ wa cost of living kwambata na ndĩambatĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa factors beyond the country tondũ covid ndĩarehirwo nĩ mũndũ na maũndũ mau maharo koguo no nyende kwamba gwĩtĩkia atĩ kwĩna thĩna ũcio no twĩta county no tuge nĩ tũrĩ bursary scheme ĩrĩa tũkoragwo tũkĩran na angĩkorwo hena case ĩrĩa exceptional mwana nĩ ahĩtũkĩte na ndarĩ harĩa angĩthiĩ twĩna sub county administrators nĩ wega mũciari ta ũcio athio form na mũno makĩria tũhote gũkorwo tũkĩmũ interview na tuone ũrĩa tũgũteithia mwana ũcio na ningĩ njokere kuga atĩ ona ihonge ingĩ cia thirikari kũrĩ ona bursary ici na niĩ ona hĩndĩ tũraikarĩte na business people nĩ tũraiguithanirie atĩ ũngĩkana korwo wĩna mwana wĩna max 380 390 400 na nĩ wa gĩcagi gĩaku ona we no ti mwana waku ndwagĩrĩirwo kuona toro mwana ũcio mũciĩ ũguo nĩ tũnyitanĩre na niĩ njoete arĩa ngũhota na also ta thirikari tuone ũrĩa schemes ici cigũhota gũkorwo igĩteithia ciana citũ nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno gũthiĩ ũgakora mwana ena max 410 ne mũciĩ tondũ mũciari ndangĩhota gũtwara mwana ũcio mũciĩ ngwĩciria ũhoro wa dams ndanyita ũhoro ũcio wa turi na njuge nĩ matondũ matũra maingĩ kinya Njoro kwĩna area ciarĩ dam iria ciathondeketwo nĩ athũngũ tene na dam ici nĩ ciendaga regular maintenance nĩguo kwaura dams ici cikaiyũra nĩ tũrathondekete mwena wa Njoro na nĩ ngwaria na andũ akwa tũrĩa tũgũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo desilting nĩguo rĩu maĩ mahote gũkorwo makĩingĩra nĩ njũĩ tiga gũkorwo wĩ gavana wa Naikuru we wĩ mũtongoria na mbere ya tuingĩrĩte thĩinĩ wa ũtongoria na mĩario ĩrĩa ateti mararia magĩthiĩ na mbere tucokie kĩũria kĩmwe tu ũrorio ũhoro wa phase 2 ya Flamingo phase 2 ya Flamingo what about it ũrorio ikinyĩte kũ ndiũĩ nĩ nyũmba cia phase 2 cia Flamingo ndiũĩ kana nĩ tabarĩra wambĩrĩirie kana nĩ kũrĩ Flamingo okay nĩ tuge nĩ tũrĩ nyũmba iria cia kanju icio nĩ nyũmba iria cia kanju ciakĩtwo tene na nĩ tũkoretwo twĩna program ya kweheria maturubarĩ maya meragwo nĩ marehaga cancer koguo ngwĩciria nĩ hau arauga tuge nĩ twanjĩtie we have done like 70% nĩyo ngwĩciria nĩyo in the next program na nĩ tũkũhota tũgũkorwo tũkĩmũrora asbestos kweheria asbestos icio na ningĩ ngwĩciria nĩ wega kuga Naikuru mwena wa Bondeni nĩ tũroire mũgũnda wa thirikari na tũranjia gwaka nyũmba 800 ici mũnene wa bũrũri anjirie cia affordable housing koguo matukũ megũka ningĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo modernization ya manyũmba maitũ nĩguo wa ũndũ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩongererekaga tũtingĩhota gũkorwo twĩna nyũmba ciothe ciĩ thĩ no mũhaka tũthondeke nyũmba cia ngoroba 5 kinya 10 nĩguo tũhote kũrehe andũ aitũ na mũciĩ witũ nĩguo ũkorwo wĩ mwerũ na wĩna riri rĩega tukĩrĩkĩrĩria ũrũmwe wa Mount Kenya wa mbere na ningĩ thayũ wa bũrũri tũkĩingĩra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ mweri wa August ũndũ wa mbere ngwĩciria no twanjie na ũrũmwe na tuge ithurano ihĩtũkĩte nĩ twathekagĩrĩra hihi andũ a kuma icigo ingĩ cia bũrũri ũyũ twaigua ũrĩa magayanagia kura ciao matimenyaga nĩ kũ megũthiĩ na tuonaga ũndũ ũcio tũtangĩkĩka no kĩhoto nĩ atĩ ũguo tuonaga ũgĩkĩka kũndũ kũngĩ nĩguo ũrekĩka gũkũ gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona agreement imwe ciarehwo iracainagwo no kona ndigwĩciria nĩ wega andũ aitũ makinye handũ hakwa kũmenya atĩ gĩtĩ kĩu nĩkĩo kĩngĩrangĩra andũ aitũ nĩkĩo gũteithia kahũa gaitũ macani maitũ thibitarĩ citũ barabara iria ingĩhota gũthondekwo matũũra-inĩ maitũ koguo nĩ tũkwenda kuga atĩ nao andũ matebangĩte na matarĩ hamwe nao megũkorwo nĩ andũ a gũtinanio oro ũguo na magakorwo ona matirĩ na bata mĩario-inĩ ĩyo na no nyende kuga atĩ nĩ wega twĩmenyerere tondũ na no ĩkinye handũ tũrauga nĩ tũrenda running mate no twage mwena ũyũ na twage mwena ũyũ ũngĩ tũngĩthiĩ kũ na hatirĩ ũndũ tũngĩcenjia koguo kĩũria kĩu kĩa andũ aitũ kwa gũkorwo mena ũrũmwe nĩ kĩũria gĩkwenda gĩcokio na njĩra nene mũno na ũriku na hihi ũreciria nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mũgĩkũyũ agĩkorwo hamwe kaingĩ nĩ tuonaga o ndũrĩrĩ nĩ ikoragwo na arĩa maramatongoria nĩ kĩĩ gĩtũmĩte kana nĩ kĩĩ kĩratũma atongoria kana ateti aitũ magakorwo nĩo maragayũkana koguo mũgĩkũyũ nake agakorwo ndaramenya njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kana agĩbuata ngwĩciria nĩ hakoretwo
nero tuge ti undu ungihota gucirwo na gikaro kimwe no ni wega kuga ati ona ungikorwo twi handu ati o mundu wothe ni oi we ni we ui ona uko studio ni kuri na producer ni waroga mugwiko riu guguthiu no riu tukoretwo twi handu o mundu wothe areka uria kwenda uria gwiciria na ningi muno makiria kwiragwo ungikanenda gutongoria andu aba wagire utongoria wao gitio warikia riu nitakuga atiriri ona ng'ondu ri ikoragwo igithi kuri ri ikoragwo imatongoretie iyo ingikorwo ni athua ukoraga ati riu ng'ondu ici tikumenya kuri igithi koguo tuge atiri ni hakoretwo na kindu gitagwo targeted demonizing of leadership in our region na riu riria twakorwo ati ni twanjia kuyagira bata magavana maitu tutiri na bata namo ona ni wega tuge atiri ona impeachment ile shikikite kana ona ikagerio nyingi igeragio matura maitu koguo ni wega tuyuria atiriri twagira aria tuhete iti icio gitio ri ona ithiria tugakorwo twina thina ri ni amangi tutetera guthie na mbere hangikorwo hena andu marendo macokanirire ri tungicokanira na njira iriku koguo no njuge tutingikorwo twina answer ndagikeno no ni wega tuge na ithui ni wega andu makorwo makimenya ati mungikorwo ni mwagayukana mungikorwo guti undu mungiuga ona no mukore muthenya umwe othe ni maiguithanie mwikio nja guti undu mugeka koguo no muhaka tumenye our numbers count no shitina gitio no tuhote kutuika ignored na guti undu tungika niguo miario iria ateti marathie na mbere kwaria ing'ang'a-ini riria marathie na mbere kwendia sera ciao imwe ni miario ingirehe ngahiha kana tucokie kuria twari ndiu hwaini wa umuthi ukwira atia muteti na uria nake araikia kura kana uria athia guthikiriria muteti ucio gwiciria wa mbere ni kuga thirikari kuhitukira NCAC kumanagia na riu kinya hindi ya githurano no muhaka nao makurire ateti othe maitho ni undu tutikwenda ati mundu na no ateti mauga kiundu kimwe rucio makauga ihiti uguo ndiraugaga no miario yo no ithie na erehe ngui na erehe maundu matari mega koguo no muhaka tugi ati kuria gothe turithia mishemanio yothe ya thirikari no muhaka ukorwo kwina officers aria mareka kindu gitagwo surveillance niguo riu na muteti agithi kwaria ni aramenya ni ekureka undu na rucio no eto athia agacokie maundu mau no riria tukuigua umuthe ni kugirwo rucio ni kugirwo maundu mau mathio makiongerekaga na muthenya umwe magakinya handu ni mekuhituka no na makiria uguo no muhaka na ithi tuge ona turi atongoria ona thirikari itariho no muhaka onawe wiyurie wira waku wa mbere ni kumenya ati andu acio aku ndungikorwo kimatongoria angikorwo gutire na thayu ona utongo ucio turauga turehe matura maitu anake aitu tumateithie tutingihota kurehe angikorwo gwitu gutire na thayu koguo tuge atiriri ithuothe twi stakeholders agenda-ini ya thayu kana we mutongoria kana ni ugacagurwo kana ndugacagurwo maundu ma thayu ni maitu ithuothe na njuge tutingienda ningi kundu ati andu magikia kura magikia mena guo ati daikio gugathiu ehi thirikari ikorwo iho mundu aikie kura kuria kwenda atari na guoya kana undu wothe ungituma acinjie uria angienda rucio rwake ruhane niguo tukirikiriria ariria mundu kuhetukira kamera iria ariria mundu wa Naikuru uria nake ararigwo riu kuma haha mweshimiwa witu athiete ha na ninge mundu uihariririe gwikia kura August. Thank you. Juge kuri muikari wa Naikuru uria nyajirie kuga ni ati twina ngatho nene muno miaka yo ina na nuthu Ngai atu teithitie ni tuonete ngwataniro nene muno na kumanagia na riu ni tukwanjia guthiuruka matura maitu ni tuguthiuruka Bahati na Gilgil na kuria kungi guothe niguo haria hothe hangikorwo hena undu kwenda gukorwo kirungwo kana tukwenda tumenye ni tugukorwo twi hau na ningi tumenye ati tondu tuga rugendo rwa rucio rubangagwo muthiri ni tukwanjia na ithi guikara na athuria matura maitu ona anake acio itu na atumia itu na ciana citu tuikare na othe niguo tumenye uria tugukorwo tukibanga matuko ma thutha ningi muno makiria no nyende kuga ona iti cia MP iti cia governor iti cia MCs ni iti cia bata muno tondu riu nake governor ukoraga agiro ukorwa giko kindu gitagwo oversight ni andu metagwo MCs na oversight ni kuga ni ta gukorwo munyavara kuri mundu cio ngikoro nake ndamenyere maundu ma thirikari mekagwo ni gukora ati ona ndekota gukurora ririo uraruta wira wega kana ririo tararuta koguo na ithe tugikia kura kuma MCA kwa bata ni wega tukorwo tugithuthuria aria turaikiria kura
na muno aria mena wendo wa muingi ngoro-ini yao. Niko ngatho cia mwanya Mheshimiwa Lee Kinyanjui, no nyende tuthie na mbere muno, ciuria ni nyingi no ningi mathaa maitu matiratwitikiria tuthie na mbere, na ni njone turi gweta muthenya ungi tuthie na mbere na kwaria ciigie uteti na utongoria wa bururi uyu. Ngatho cia mwanya. Na hau neho tugutirihira tafarira ya hwaini wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu kuma twambirie tafarira ya Ndurumeni nginya haha hakuga twirigano Ngai wa moya kurathime. Ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki Mutorito na njira ya Shiko ni Njoki wa Chege. Ngakwendera utuku mwega wina irathi. Nimukumenyithio gikuo gia Stephen Kageni Gitau kana SKG kionekanire mweri 5 wa 5.